na kene atio muno ni Jackie Ma wa China kana uriku wa China marera tivu wao wetwa Jackie Ma akoe food yes yo joy food ri ni augite ni akumucambia ng'enda-ini ciothe iria ingihoteka ci cia kiriu ma TV-ini magatheti na nginya cikaro-ini cia muingi kamara cindanira giti asa Jackie Ma ri ekite atiri akoe food aya food aicagi-ini njere riu ni akigitaga food wake wa kugita wa roofing yes na riu ri roofing ile muno ekaga ri ni ici cia king'eti wako besi cia matuka yes wako mia turathiri mabati makahurwo maitite mai na ki na muhuro riu Geoffrey ri ni arĩa kuona mũtaranjara mangu akanyũmba mũkũiku nyũmba iria ciĩtagwo nyũmba horeru yes na arakiuga kũgũra mabati marĩa metagwo box profile yes mau nĩmo mararĩa imatirĩra ithi ndũĩ namo nĩ magĩũkaga me mahake rangi na nĩ galvanized yes na nĩ makĩrĩ maica ndio Leo le Geoffrey agĩathĩrĩrwo abundi aingĩ awe akĩria roofing ri arakĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ndatwara mbeca na nja niguo Jackie Ma ni mũndũ ũrathomithia na nĩ arutaga wĩra ũyũ mũne oke aũthondekere rufu rwega ona niwe wagitire nathari Yariga kugitira kamande haria hake ha puru na maita marĩa maingĩ twĩna maũndũ gũkũ nĩ ũthondekaga njukua akĩrĩ bundi after a lot of convincing and mobilization na kĩndũ gĩtagwo lobbying arakiuga nĩ sawa arakĩmonia plan yake ya roof rĩu thikũ ici nyũmba wathondekerwo plan nĩ ũheagwo kĩndũ gĩtagwo the 3D yes ĩrĩa wacoragĩrwo plan first floor second floor ũguo wacoka ũkaheo the 3D impressions bundi agĩaka nĩ amenya nyũmba ĩno ĩbatiĩ kuma ta mbica ena image meciria-inĩ ũrĩa nyũmba ĩrendwo ĩhane kana yume arakĩneo 3D akĩrore to rĩu nyũmba bundi wa roofing akĩheo nyũmba yekwati yakwo ngebo yes arakĩreheo gũrarora ĩno katarĩ nyamũ tũraruta wega ũguo hana ĩno nĩyo rĩaragĩrĩrio gũkũ itũra barĩ ĩno rĩ ĩno barĩ ĩraita maĩ harĩ ĩno barĩ nayo rĩ ĩkahayũrũkia haha nĩyo tũrekĩra ngatas yes ngatas cio kari kũringana na 3D ĩno rĩ mũndũ ũrĩa wacorire haha nĩ ngũmũkararia kidogo maĩ tũtingĩoera haha maĩ tũkũmatwara na harĩa rwere kidogo nĩgetha twake itangiha harĩa kona ndio wĩra ũyũ arorio thĩrĩ gũkũrĩa kathi kũcigana kiumia kĩmwe nĩ kĩiganu nĩ pava show ya kũrenga turathi na mbaũ arakĩanjia wĩra na areka roofing ĩyo ĩkĩoneka rĩ sorry ĩkĩoneka rĩ nĩ ĩroneka kĩndũ kĩega we ona itũra nĩ rĩramĩaragĩrĩria until the other day and the onset of the rains Geoffrey ũtukũ ũrĩa mbura yaringire ya mbere rĩ mambire kũigua kũ nyũmba thĩinĩ iure thĩinĩ hĩndĩ ĩyo heco nginya gypsum ũgwati ĩyo nĩ kĩĩ kũu ndĩraigua gwĩ kũndũ kũratata o ũrĩa marokĩra rĩ marigua Taiga tarĩ riko kĩrore agĩkinya riko rĩ marigua hĩndĩ ĩyo nĩkĩ nĩ mũcere ũraingĩra maĩ mbura reke ĩitĩke marauga aboige handũ hau kĩrai maiga kĩrai hau rĩ sitting nakuo kũranjia yure riko na yure sitting maiga kĩrai ningĩ sitting rĩ harĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa sitting naho maya mangĩ
maranĩrĩria indo ciao ciothe Matege maĩ nyũmba. marauga Jakima twĩigĩrĩre tũgĩũkira rũcio Jakima aratĩmĩra igoti-inĩ agĩthiĩ kũingĩra o rĩrĩ nĩ mũigũ rĩu matureci-inĩ matigwo kĩgamba Nyũmba yure thĩinĩ. ta maĩ maĩ kumbe gũkũ tũbarĩ-inĩ rĩ ndagomanirie wega nĩkuo maĩ mareka atĩa Maraingĩrĩra. yes rĩu kũndũ kũu kurĩte wega matiagĩte nduramu ta 10 Disaster. Matata ma mbura kũu mahana instrument cia rwĩmbo. maihũrĩra thuburia rĩ magokĩra gũita rĩu maihũrĩra rĩu maramba Mũndũ angĩgĩthama nyũmba. augĩte mũndũ ũcio ngũmũcambia nginya kanitha-inĩ nĩ ngwĩkĩra kĩmenyithia kũmenywo ũcio nĩ bundi magwago tũraurĩrwo ta twĩnja mbeca icio ciothe tũhũthĩrĩte Nyũmba njerũ. Jakima ndaroneka kũu ndaigua he wĩra ahetwo Gaicanjirũ ndĩretha namba cia andũ acio arakĩra Gaicanjirũ ndĩmahe mũkana atĩ kau nĩ kariko ka mũndũ Ũcio nĩ gwati. Nyũmba thĩinĩ ũranĩrĩria maĩ maingĩ gũkĩra nja. nginya nyau ĩratinda ĩgĩcenjia sleeping position itĩ mambĩte macokanĩrĩria gatagatĩ Jakima ndarĩ itherũ. ũnjĩ nĩ ekũmenyanania ũ nĩ ekũmenya tĩguo njwa ibũrĩ weke ng'ondu Thaa mũgwanja na bota wandu. maraigua